You know, there's some things that are better being done as a uniform. Sini kweli. Not wede ukono rutoyo githunguri riria headquarter ereko. Ati wo gikira mbica ciore wikire headquarter. Na yo githunguri yonanie uria ekiri atumia widows aria mari theni wa githunguri. So I'm proud of you. I'm willing to support your vision. Na toria gwiraga ndigagotiga nitugutwarana nginya ndagika ya mwisho. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Shalom. Amen. Tupigie Pastor Julius makofi. Mwathani agocwo na mugeithe na ngeithi cia Mwathani Muriega. My bishop Reverend Joy na atongoria kanitha hamwe na atumia na kwina athuri Muriega hamaritwa ni Naomi Frank na ndimuhonoku ni nyenda diso ni undu wa kuhonokia muthuri wakwa ndiramenya thakame no hiu koguo aria gukuja akiurura ku heka undu ngwenda kumwira atumia widows mutikane nyarare mutikaneire mutikane ta mwithi. In fact, you are very beautiful na muri andu afata kuuja muri andu afata gwi ciana cianyu na muri andu afata kanitha-ini uyu mwiheage kiria always mumenyage ni tumuhete gitio na ni tumwendete thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo. Na heka undu kangi kwenda kumwira hingo ciothe muguturia maru manyu mukahoya na iguru. Kiugo kia Ngai gitwiraga hoyai na ni mukuheo, ringaringana ni mukuhingurirwo, na gutire hingo tungitia mugate gwi baba atunengere ihiga. Koguo hingo ciothe muguturia maru manyu muhoye ihoya na iguru, definitely ihoya riu ni rigucokia. Mutikanone tari ikara ringigacokio no ihinda no rigahinya wone ihoya riu riaku riacokio. Ngai wa moyo tuike wa kumurathima na mweke wega. Tupigie Naomi makofi mazuri. Amen. Mwathani arogocwo muno. Baba Askofu Reverend Joy na atongoria wa kanitha na andu aya ega muno na thaka a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Mwithayo ni ndikwaria maundu maingi tondu maria maingi ni maritio. Kwenda kumwira kaundu kamwe iroco ndukanenyarare. Ni ngwenda kumwira kindu kimwe. Ona ugo wikarite hau wi windo ukoragwo wi pira ya hope kuri mundu ungi. Ona he mutumia uingiraga haria murango uria we ni muhiku na muthuri no ni umumagiriria na njira ingi oka agaikara ha kauga angikorwo agatiba muoyo ni ndagia na ngoro ya kumiriria ati uhoro wakwa uria urathinia Ngai ni ekurora. Mwathani arogocwo muno. Na ngirikia maandiko maugaga andu ni mebangagira maundu maingi no wendi wa Ngai niguo uhingaga ihinda ria kinya. We hau we windo ona no ko bishop ndari agwita kana ukona uteithio kanitha-ini uyu ihinda riaku ni riroka. Ngai amurathime muno na mwike wega. Asante. Tupigie Evangelist Gatuthu makofi mazuri tondu mathaa maitu ni mathiete muno. Ni ndirakena ni uria muroya ndagika imwe ni tondu ni uru muno muthenya wa umuthi atumia aya mage andu maramakungwira tondu gitumi kia muthenya toyu ni maikare thi magie na mundu ramera ni abata magie na mundu ramera ni kuri kundu Ngai amatwaraga uguo mathie na mbere na guthingata na kio. Ni ngwenda gwita our chairman na ndimuhe ndagika imwe amugeithie nyoima guku ruci-ini kurora uria maundu marathie. Ni mwendetwo muno chairman ni ukite kurora uria maundu marathie atutika kuria office ya guthuka wira-ini riu ningi ni acoka rekio kia mugeithie na mwendere muthenya mwega. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. My Lord Bishop ndina gikeno muno ni gukorwo kundu guku. Hey na ndam kamuri athakate mianga. You are looking wonderful guy. Ni design muraikarire handu murabango. Kate, congratulations. Muri athaka. Irocio ngi muthaka. Wow. My Lord Bishop, my apologies. Ni gucererwo tondu ni njuma guku ruci niguo waiga. No ni ngwenda ukaga tene no maundu mere matatu makinyita no ningi reke ndimwire ni ati u ni muthenya mwega wa widows. Ni muthenya wa gikeno na wakieha tondu ni ndiramenya ni ukirire handu wagaria kuririkana ro wa gutigire. Hallelujah. No Mwathani aratwira let's look forward. Irocio ngi move forward. Rora mbere uria ni ahurukire na tukamukora no ithuĩ twĩ gũkũ ri Ngai nĩ atwendete na nikio mwena riri uguo
na nikio muonire gia kuria na Ngai tondu niwe I think ni Isaiah 54:5 yugaga ati muthuri wa aria adigwa ni baba wa guku na bishop ni umwe wa destiny yanyu tondu kanitha wa JCM na bishop uhoro ucio ni tunyitite muno na kogo baba askofu you are quite in order na ni turakena ndu wa kioneki giki na ni undu urahia constitution ira oyo thondekete muthuri onete tene muno bishop no nyende mumuguria rubi agithondeka constitution yanyu ni onete ati inyu ni mwagiriire haria handu ngoro-ini yanyu na nikio muonaga program cianyu ciothe iyo ciothe cige compassion mwe handu ngoro-ini yake. Haleluya. Juge ati onanie maito na wadigwa no muthe nyuma na kiha muno tondi kumunyitaga na thimu rucini ngorigagwo ndamuhurira ndauria mutie makoro nake ndiramunyita ndamunyita riu tugiuka ajira nie ndi sawa na nyuma mugunda ndamura no amenya ni international ati ndo ajuria international women day ni iriku ndamwira umuthi ni muthenya wa ugo kuhana na ugo atigirwo akija nie ndi na thayu ndamura ndathi kanitha-ini to ni muthenya wa widows day akijira andu mangeithi ona mutoaine ni mwageithio ni mami witu to nake ni watigwa. Haleluya. Nidatu mwongeithi ni Miss Charles na Kate ndareherwo heka murigo ndoka nako hare ndikani mucere kilo 100 ni muguikara thi mugicee ni undu wa widows day. Undu ucio ungi ni tunyitanirire na twendane na mwendere na mahoya kanitha atumia ta inyui ni inyu munyitaragirira kanitha na mahoya. Haleluya. Koguo munyitagirire kanitha uyu riria bara cioka ria kwina maundu maingi ria kanitha urahurwo inyue ni inyue Ngai amba kumuthikiriria mutumia wa ndigwa aroiga atia muthuri wa ndigwa aroiga atia. Haleluya. Koguo mutikanage kuhoya mutikanage kunyitirira kioneki giki na mahoya mukage kaigi uria mwahota kuhoya Ngai nigetha kanitha uthio na mbere na kuhoera bishop na reverend Joy na kanitha wothe nigetha tuthie na mbere. Tunawapenda kwa hii siku na Ngai amwende na amuturirie undu uyu mwega nitukumunyitirira na mithemba yothe from the leadership point of view na ni undu aria ageni matajui jitagwo Charles Jenga na ni chairman guku ni nie bazu wake eri kuma he bishop na ndi mwendete inyuothe na Ngai amuteithie na amwende. Asante sana and God bless you. Asante. Amen. Let us appreciate our chairman Mr. Charles. Ni mundu mwendete muno na andu aya ari ndamakundirie roho ucio tondu ndamerire ona korwo no mami watigitwo handu ha baba no nyende kuona na kuria arathoma kirorwo wega tondu ni mundu wa goro na rekei ndimwire nduteithagia mundu nigetha gaguteithia uteithagia mundu nigetha urutire Ngai wira uria akuheire na ni no nyende kuhoya umuthi makanitha maria twinamo guku bururi-ini wa Kenya magie na mweke wa gwiciria ati windo ni mundu wa bata na tondu ndona Bishop Kimani kuma kuria bururi wa UK era-ini ndenda kumugarurira nigetha amuone ndenda nigetha amuone uria muri aingi. Bishop, bwana asifiwe. Amina amina askofu. Kuko aje? Oh wow. Asione atu. Wow. Yes. Oh my goodness. Na riu aria matoi uyu ni bishop witu wa makanitha ma kuria United Kingdom na ni ekugite angigia mweke ni ekumugeithia. Ni mukugeithika? Wa magaithia ni mekugeithika. Ndatuma geithia kwa kuria atumia ciothe amwathani. Juge muthenya wa International Widows Day Ngai amurathime muno tunyithanire hamwe na inyuĩ muno na Bishop wĩra ũcio ũraruta nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra wa kĩrathimo. We nĩwe mami witũ arĩ o hau ũguo Ruiru na tũrerete oro ũguo mũtumia wa ndigwa kinya tũgatuĩka atĩ nĩ tũratuĩka andũ a gũikara rũraya na JCM tuko pamoja kabisa na Bishop nierigite kuhe mutumia witagwo wa Kamau na kijira nendie ndimũroraga na kiria kio ndona ni ndumaga na ni ndiretikie mwathani ati ona wewe hau Ngai no gũkũhe mũndũ wa gũkũnyitirĩra tondu JCM gũtirĩ mũndũ gũtigwo na thutha muthii na mbere kwĩyũmĩrĩria
My word, Bishop, that I can give to the widows today on behalf of my mother is Zaburi 68. Yugaga ati Ngai niwe champion ya atumia adigwa. Kogo hiko siweze na waga mundu we next kuligo menye ati God is your champion. He will make sure that you win all the way. Na gutiri hiko ka hotu kana mwana wako hotu. Nitumwendete muno huko UK na nitunyitanire na inywe muno. I wish you on behalf of my wife and on behalf of JCM UK a very happy international Widows Day. The Lord bless you so much. Wakamau oka negetha ogaithie mundu uri otumaga kindu ngakune Wakamau negetha agaithie mundu uri otumaga kindu ngamune ona thaa ici ni atuma ndungu ni ukurora thimo yaku Bishop Anthony Kimani ni atuma ngiri 8 cinegerwo Wakamau akiinuka nake Pastor Jane Moita pastor witu wa kanitha wa kuria United Kingdom Coventry nake ni atuma ciringi ngiri 3 ningi cinegerwo o Wakamau icio ni ngiri 10 naki icio ni ngiri 11 umuthe Wakamau arainuke cucu Wakamau ni ahutire turorete kurikia ukogeithie mundu uria ndagwetheire aikagie kindu nawe okona ndiria kuria ni ngukubanga ni ndukimugeithia aragikuigua uyu Wakamau mwathani agocwo muno maitu. Amen. Kawe mutakati ona ndio ndona mbica yaku wega. Ngai akurathime muno. Ona arathimwo muno makĩria. Rĩu wewe maitũ umenye tũgũkũnyita mbaru biũ twĩna mũtumia wakwa kinya ũgeme biũ. Ndoka mweri wa 12 tondũ ndĩna igongona no nginya nga make sure ndoka kũrĩa wĩikaraga. No korwo ina passport no kiona yo tucerere guku. We karibu muno tugikena muno kou ti mweki mukena wa gatiba kunie njira. Wow, thank you so much Bishop. Thank you Wakamau. Thank you muno Bishop nitwakena Ngai akurathime na ugeithie Reverend Faith nitukwaria twarikia igongona. Amen. Acio ni amwe andu aria njethaga makanyitagirira atumia ndigwa guku riu no akeigwa Wakamau ni kuona mbia cia ndawa cia mwanake wake ucio koragwo hau mucii tondu nie ni njui mutumia uyu anagerera no riu ningenagira Ngai tondu ndararagira Bishop Ben muoyo. Amen. Ihinda riri ndina murata wakwa na ngwiciria twarikia nake nie no kuhoya tukuhoya na cio iria ikorwo ciaharirio haria umuthi ndire na maundu maingi ni ngukite kumukungwira tondu ndirenda kuruta kiugo kiria ndirekerire thiini wanyu muthenya wa ira ati ona muri atumia